Mweri-inĩ wa gatatũ mwaka wa 2020 rĩrĩa kwagathĩkirwo watho wa curfew gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩ ta ikinya rĩa kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ wa Covid-19, Akenya nĩ mekorire na ihinda iritũ amu mamenyerete mũtũrĩre wa mathaa 24. Rũhonge-inĩ rwa ũkui kuma atwarithia a nduthi, ngari cia ũkui wa mũingĩ, ngari cia taxi, othe makoretwo magĩtetia watho ũyũ wa curfew metereire ihinda rĩrĩa ũgakinya mũthia. Shujaa wa Kenya ambaye ni mwananchi amakaa amefungiwa miezi mingi sana, biashara zimeharibika, makazi zimeharibika. Kwanza ta ithuĩ service providers tũthecetwo na arĩa angĩ makoragwo makĩruta biacara ũndũ maranyitana na andũ aingĩ mangĩthecwo no tũhoe president tondũ rĩu nda mũndũ nĩ mũndũ wothe nĩ mũthece nĩ ahingũre bũrũri andũ marute wĩra. Ũkũngũĩri ũrĩa ũiguĩkĩte kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru thutha wa President Uhuru Kenyatta kweheria watho ũyũ wa curfew wamũkĩrĩtio icigo-inĩ ciothe cia bũrũri na gĩkeno kĩnene. Curfew nĩ ũndũ ũmwe ũrakoretwo ũgĩtũtindĩka mũno economically nginya social life. Maũndũ ta ma ũtukũ tũtingĩhota gũthiĩ kũndũ kũngĩ mĩena ĩngĩ nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa road blocks na kĩ na kĩ tũtingĩrahotire koguo usafirishaji wĩra witũ wa kũsafirisha andũ tũraĩ na difficulty nyingĩ mũno. Thaa ingĩ nĩ tũrathiaga rĩngĩ matukĩrĩrwo mwena ũmwe na ndũrĩ ũrona andũ rĩu ikabidi no ũrarire kũu kana ũinũke ũtarĩ na andũ tondũ nĩ ũrarora mathaa ma kũinũka. Kahinda gaka nĩ ndamenya rwĩmbo nĩ rũgũthiĩ na mbere na njĩre aini arĩa angĩ wenzangu meharĩrie tũgoce Jesu mũthenya na ũtukũ nĩ tondũ nĩ twahingũrĩrio. Na ũguo atũhingũrĩra ndĩ ta mwonjoria tondũ niĩ ndĩ mwonjoria na mwanabiacara na mũrĩmi nĩ ndakena mũno. Nĩ ĩratũhinyagĩrĩria mũno tondũ akorwo nĩ andũ arĩa marugaga cabaci macinaga mbembe mũndũ aracinaga o ehũgĩte wakorwo nĩ ũgĩthiĩ kanitha kũhoya ndũngĩenda thaa inya ĩgũkorerere kũu. Magĩcokia ngatho nyingĩ kũrĩ President o hamwe na thirikari, mwĩhoko wa Kenya nĩ atĩ wonjoria ũrĩa ũkoretwo ũhotomete na gĩkĩro kĩnene nĩ ũkũrurumũka. Kwĩna atumia maumaga gũkũ kĩndũ thaa 5 kana thaa 6 magĩthiĩ gweterera mboga na gũkũ ndenderũ rĩu nĩ marehotaga kuma gũthiĩ kũu mendagĩrio raithi mũno. Ithuĩ hasa andũ a nduthi rĩu nĩ tũrona mawĩra nĩ megũkĩra ningĩ ona rĩu tũkoria thirikari na arĩ korwo no ĩtũgũithagũithĩrie maguta tondũ nĩ ma nĩ tũrahatĩrĩrĩka mũno. No rĩu to ka president rĩrĩa twehereria curfew rĩ tũracokia ngatho mũno tondũ nĩ tũrĩhotaga kũruta wĩra witũ na tũgakorwo twĩna kĩo kĩingĩ nĩ ma. Tondũ biacara citũ nĩ cirahingarĩte mũno na mĩhuko tũgakorwo tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno na nĩ ũndũ wa gwebutia curfew ĩno rĩu tũkũhota gũthiĩ na mbere na biacara citũ na mĩhuko itũ nĩ ĩkũgĩa na kanyamũ. O ũrĩa mathaa mongereirwo noguo gũkorwo kũrĩ na wonjorithia mũnene wa mabiacara na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkenete na no tugire nĩ eka wega. Ũkinyanĩria-inĩ wa watho ũyũ wa curfew ti ũmwe kana erĩ manekora mahĩngĩcanĩte na maabitha a borithi kũngĩ nginya gũgakinya ũhoro wa andũ kũrwo nĩ mĩoyo yao. Nĩ tũtirarĩ na peace ya kũruta kũhota kũruta wĩra wega tondũ twaikaraga tũkĩmakamakanagĩra tondũ waya kũnyitwo kũrĩa ũthiĩ wĩtio 20,000 waya gũgĩkwo atĩ waya gwĩkora handũ horu ũgĩtandĩkwo nĩ borithi. Ti ũhoro mwega biũ nĩ tondũ mũrimũ ũrĩa ũkuo thĩinĩ wa bũrũri no na ningĩ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo mũno nĩ mũndũ wothe atuĩke nĩ athecwo nĩ agĩa na canjo. Kũninwo kwa watho ũyũ wa curfew no ikinya rĩmwe harĩ gũcokereria kwa mũtũrĩre ũrĩa warĩ mbere ya gũtuthũka kwa mũrimũ wa Covid-19 ũrĩa wahagũranirie maũndũ na njĩra ĩterĩgĩrĩirwo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.